TikTokers nĩ marokire na nĩ ũndũ wa maũndũ mau marahanĩka Thĩka nĩ tondũ wa ũrĩa marĩ gwa Karuma Boy nĩũĩ maũndũ macio mothe no ma thibitarĩ marenda kũhingũra thibitarĩ yao TikTokers marauga atia andũ merutĩre aiamba ithuĩ ti athomu tiktokers nĩ riu athomu gũtirĩ ũndũ matoĩ kena marĩgĩtarĩ ĩĩ mathomu marĩkĩtie Ĩĩ. ma tiktokers ĩĩ marĩtaputapaga magĩthondekana ĩĩ maraugire gũtirĩ mũndũ ũrĩagaga gũthondekwo marenda kũhingũra Thibitarĩ thibitarĩ yao. na design nĩ yumĩte wacha nginya ICU kwĩna maternity na nene biũ tondũ nĩ ũtungata wa tũremetwo nĩ kũheo ĩĩ nĩ tu akĩrĩ ũtungata tũremetwo nĩ kũheo mahingũre thibitarĩ mũnene biũ na inyuĩ andũ merutĩre we ũkorwo ndũthomete ũkerutĩra gũthambagia nake ũrĩa mũthomu akaga wĩra arĩikagio gatokeni kanini nĩ andũ a tap tap rĩu mũrĩingĩraga live ũkauga kamonde akoragwo kũrĩa thibitarĩ wa TikTok na nĩ arabatara kũrĩa ngaikĩrio kĩndũ ti mũcara ngaikĩrio kĩndũ rĩu yuthi ĩno marenda rĩu kwĩĩkĩra maũndũ marĩa thirikari yaremirwo okorwo nĩ mĩberethi gũtarĩ nĩo mekũhenjera mĩtaro maingĩrie maĩ okorwo nĩ thitima thibitarĩ ĩyo nĩ ĩkũingĩrio thitima facility ciothe iria irabatarania nĩ gwĩkĩrwo Nginya mathukuru ĩĩ nĩ magũtũthondekera Ah, Gen Z matirĩ na itherũ Ah? ĩĩ marĩingĩraga live na wĩtĩkia kwĩna hinya rĩ ũngĩtĩkia mangĩnyitanĩra maingĩre live ya mũndũ ũmwe matikĩithagia matarĩ na mirioni hakuhĩ 20 Yeah? matikĩithagia 20 million mangĩnyitanĩra matikĩithagia ũtukũ ũmwe matacirĩ nĩ mangĩbanga focus focus mauge ũmũthĩ twamũrĩka wa karĩndĩ Na nĩwe tũgũteithia. tũmũgũrĩre ngari ũraraga na ĩrĩa ũrenda nĩ nĩ marathiĩ Embu bado eh? ĩĩ nĩ marathiĩ Embu Eh, Sunday ĩno nĩ Occupy JCM JCM nĩkuo marathiĩ Na rĩu- kũhoera na rĩu nĩgetha wĩtĩkie nĩma ũkarora JCM ũrĩa Sunday. ĩkahana ũkarora JCM ũrĩa ĩkahana nĩho muga mapema ndio best eh? ũmenye andũ acio nĩ manyitanĩte ũkarora JCM ona ndĩ hau utaenda no kinya ngathi Aha. eh no kinya ngathi ũkarora wĩtĩkie andũ aya me ũrũmwe rĩ ũkarora ũrĩa JCM gũgakorwo kũhana. Sunday gũtigaikarĩka macoke next mathiĩ Embu macoke next mathiĩ one Embu. person at a time ĩ o mũndũ no magũcerera macenjia mũcenjie mũtũra gũgacenjia completely thirikari ĩko ĩhana atĩrĩrĩ na nĩ sorry to say thĩna witũ ũkoragwo wĩ mũtu handũ ha matũhe kĩrĩa tũrabatara rĩrĩa rĩ matũhe kamũtu ka mũiganĩra nĩgetha tũtũre twĩnyihagia tũtũre tũturĩtie ndu tũtũre twĩ ngombo no aya mauga nĩ wa karĩndĩ no wendire gwĩcokia thĩ so mara matirakũrehera thamaki ũrĩa mũthenya ũcio hũne aa marakũrehera solution ya tene na tene ta rĩu thaa ici rĩ megũtungatĩra baba wa Karuma. wa Karuma Boy ahone na Karuma Boy akorwo e wĩra na baba wao akĩhona agakorwo e sawa wow stable family ĩyo yothe thĩna nĩ wathire tene na tene makadiru nangĩ magathiĩ rĩu Embu. Embu kairĩtu kau karwaru rĩ nĩ kairĩtu kana nĩ kahĩĩ nĩ kairĩtu Nĩ kana. gakaratungata mwana nĩ mwana Ĩ, kana karwaru gatigĩrĩrwo nako nĩ gathondekwo na kahona na family ĩyo ndĩkarĩo nĩ thĩna rĩngĩ so mara lead by example by example monie thirikari kũrĩa bĩrĩte Eh. na ũrĩa maũndũ mangĩ na waka no tũhote mũngĩremwo no tũhote We can. Eh. Wow. o ũguo hinya ũcio rĩ Wow. noguo ũngĩhota kũhamũrithia mũndũ Mm. Na moe kura nĩ ũhamũrithagia mũndũ nĩ ũhamũrithagia mũndũ hinya ũcio na andũ moe kura tondũ ĩyo nĩyo ĩgatũtetera finally angĩkorwo thaa ici andũ nĩ maranyitana wa karĩndĩ makeĩkĩra kaũndũ rĩ mbia icio tũraruta kũ thirikari ĩtararuta ndũngĩnjĩra mwana waku mũthoni waku nĩ aregũrĩra kĩratũ na naikaraga gwaku ehe irio no we urauga ndũngĩhota no we nĩwe ũrehaga mbia icio nginya icio aragũra nacio nĩwe ũkoragwo nacio no we akwĩra ũmũgũrĩre kĩratũ ndũramũgũrĩra matakĩrĩ na mbia nona nona ndege ĩrĩa ĩrahũthĩka wakarĩte na gũkũ gũthiĩ Hawana Addis Ababa pesa, matirĩ na Nona Addis mbia. Ababa mũnene arathiĩ ikarĩire Matirĩ ndege. na mbia. Ĩhana Sayuni Iria ciĩho rĩ nĩ cia gwĩka kĩrĩa empowerment kidogo ndigekĩrwo ĩyo ndikũmĩenda kwenda empowerment empowerment ndĩragũrĩrwo Sarahani ndumĩre andũ ira coka ũgatigĩrwo 160 Ceceni hakuhĩ nawe.